Guthondekwo gwa barabara ya Githurai 45 guthii mwena wa Mwihoko kaunti-ini ya Kiambu ni kamweneni ka Mwihoko kuria Ahuthiri barabara ino kuria rahingitwo mathaa 5 muthenya wa ira ni guthondekwo. Kuringana na atwarithia bodaboda na matatu maugite riu ni mahuruka gutwara ngari garage o kiumia kuona marima maria maramathinagia ni marikitie guthingwo. Kuthii na mbere wega urakuaga mundu umwe riu guthii na mbere riu gukua andu 10 15 mutu oneke na secondary ni gukoretwo na thina muingi muno ndu wa jam iria ni rutagerere nie mwenyewe ngerutira ngoka ngathondeka irathukaga muno tukutuku ikaringana na ngari ikaringana na nduthi ni tondu wa marima maria marari handu haha uguo no twire muhecimi wa itu Ngai amurathime ni tondu ni igua kiriro giikari a Githurai no solution ya barabara eno as we speak no nginya ahingurithie drainage ino tondu ni yathukagia barabara drainage ino yokire githiko ni contractor aume mahete wira athika drainage ino yagerete haria twatigirio twathondekerwo ni mucaina riu mai mothe macokaga barabara. Riu ni moritie mubunge wao gutigirira waki wa barabara ino ni wambiriria amu marima guthingwo tikihonia gia gutura. Githurai gutihitukikaga tondu gukoragwo kwina jamu ya andu nduthi na ngari na barabara ino itu ni njeke muno na niturahoya thirikari irikangie thoko iria nigetha idicongest andu aria mancroachete barabara mathie kuria thiini nigetha barabara ino itu yararame wega tukorwo twina njira njega cia kuhitukira. Mweneni wake mubunge wa Ruiru Simon King'ara augite ni agutigirira barabara ino ni ikirwo nginyagia mitaro ya gute mai niguo gutigirira ikari matirathinika makihuthira barabara ino. Kuringanira eno project ino ti project nene egutumira kuma milioni 5 go guthie milioni 10 no eguthie na stages eno ni stage 1 eno ni stage nini muno tondu ndiraigwo go tondu twarikio go immediately maundu maria tukwambiriria ni gwetha mbeca cia guthondeka drainage na niho ndona ta tugukorwo tugitumira mbeca nyingi muno. Ngiribotera Kameme TV retoroko ni Wanjiru wa Foro.